Aya atatũ arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa aruti a wĩra gũkũ HR na mũnini wake hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũthondeki wa indo kĩganda-inĩ gĩkĩ Quality Assurance Manager nĩo maikĩtio ngono thutha wa aruti wĩra atumia kũnegena mainũka na kweretha ũrĩa manyararithĩtio wĩra-inĩ wao thutha wa aya atatũ gwathana atumia othe gũkũ kũruta nguo mbere yao nĩguo macekwo ũrĩa ũrarĩ ihinda-inĩ rĩake rĩa mweri na gũkorwo nĩwe ũratete taurũ yake ya ũtheru ahũthĩra harĩa hatabatiĩ. So far, as I have said, the investigations are going on. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ, nĩ maretĩkĩra atĩ atumia aya aruti wĩra nĩ maranyararithirio na makauga nĩ maranyitanĩra na borithi arĩa mareka ũthuthuria nĩguo anene arĩa mekuonekana mahĩtia makinyũkĩrio makinya ma watho. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. Komanda wa borithi Tigoni Philip Mwania arauga maraikirie aya atatũ ngono thutha wa atumia gũteta na kũhoya kĩhoto kĩao gũkinyanĩrio, kuona maratarĩria atĩ marathirwo kũruta nguo ciothe mbere ya andũ matoĩ na kũhutio ciĩga ciao cia thiri mataheanĩte rũtha. Kutoka kwa mama wanafanya wa kampuni inaitwa Brown kwamba wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliliwe kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana, na tulikuja kugundua ni kitu ilikuwa inaendelea, ambayo ni kitendo mbaya na unyama zaidi. Kwa hivyo nataka kuonya makampuni ile iko within the Limuru ambayo wanafanya vitu kama hizo ya kulazimisha wamama watoe nguo kwa makampuni ikome, na wakiendelea sheria itachukua mkondo. Hiyo tuko na hii suspect na kesho anaenda kotini. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio nĩ atumia atongoria kuma kaunti ya Kiambu matongoretio nĩ mũmbunge mũtumia nĩ wa Mũratha akĩendekithia ene iganda na andĩkani gũtambũra ihoto cia aruti wĩra ao. Nigetha andũ amwe mamenye atĩ nĩ kũrĩ ihoto cia mũndũ, kana mũndũ ũcio e thĩ waku, kana mũndũ ũcio e igũrũ waku, kana mũndũ ũcio nĩ ũramuona e wa tũhũ mũno, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ ihoto iria ciĩtagwo cia mũndũ, maũndũ marĩa ũtangĩka mũndũ. Na niĩ ingiuga kuma haha tũrathiĩ, atumia acio nĩ mabatarĩte kũheo kĩhoto kĩao, nĩ mabatarĩte kwarĩrĩrio, nĩ mabatarĩte gwĩtĩrio kĩhoto kĩrĩa kĩmakoniĩ. Rĩu aya atatũ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni metereire aruti wĩra marĩkie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciao nĩguo macoke makinyio igoti-inĩ. DCI na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.